Mũciĩ mũnene wa Nairobi ũkoragwo ũrĩ gĩcukĩro kĩa makiri ma andũ arĩa makoragwo mokĩte gũtabania mĩhang'o ĩtiganĩte gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ, na thĩinĩ waguo kũrĩ na aikari matanyihĩire mirioni 4.3 kũringana na riboti ya rũhonge rwa ndari, na o mũthenya gũkoragwo na andũ mirioni 8 marĩ mĩhang'o-inĩ ya gĩcuka arĩa kaingĩ na kaingĩ merĩgagĩrĩra ũkui wa nduthi. Thutha wa thirikari ya kaunti ya Nairobi gũkorwo ĩgĩkĩrĩra mũkana atwarithia a nduthi gũkuĩra gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ, kũrĩ na dalili cia kwarĩrwo mĩtaratara ya gwĩtĩkĩria atwarithia mũciĩ ũyũ. Njĩra ĩmwe arĩ mĩhang'o ya waki wa thitĩnji cia kũigana gũkuĩra athii, ĩndĩ haha nĩho kĩraitĩra na ndumo. Nairobi nĩ ndĩrona nĩ tũrĩana kĩhanya, na ti kĩhanya gĩa kũgeithania, nĩ gĩa kũharana maitho. Tondũ Nairobi ĩno niĩ ta niĩ hakwa ngiuga ta niĩ ndokire Nairobi ĩno mwaka wa 2008 mweri wa gatandatũ nĩguo ndaingĩrĩire sector ya boda boda Nairobi, na ndirĩ ndahota gũkorwo ngiuma nja wa Nairobi gũthiĩ kũrutĩra wĩra kuo. Imekuja na mpangilio tofauti kabisa. Hata zile stage ilikuwa tumeidentify juu ya ubinafsi ya watu fulani, hizo zimekuwa cancel. For example, ile area ingine huko juu kuna stage number 29 ambayo hata ndio mahali nasimama imetolewa juu wale watu ambao wanaenda kwa jikoni wakapanga hiyo mambo ya kwanza kuchora. Sacco hiyo ilienda, hiyo sio sacco yetu. Sacco yetu ilikuwa imekuwa sideline. Leo turarutaga wira na grace ya thirikari ya county. Uguo o maroiga turaruta wira ni tondu matuhingeire maitho. But riu nona riu ni tukuhota kuruta wira already ni matuhete handu ha kurutira wira. Hindi ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũrakoraga mũndũ auma Kamũkũnji na oka aigwo Riverside. Nduthi ĩyo ndĩngĩtiga kũingĩra gũkũ thĩinĩ, tondũ ĩingĩra gũkũ thĩinĩ nĩ kũnyitwo, tondũ ndĩrutagĩra wĩra gũkũ thĩinĩ. Atwarithia a nduthi arĩa makuagĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ marauga kũrĩ na njama ya kũmahamũrithia kũrĩa memathagĩra ũboco na njĩra ya kũmarehera mawatho na mĩtaratara mĩerũ ya mĩkuĩre Nairobi ĩrĩa ĩroneka ta yũkĩte kũmetĩkĩria mũciĩ-inĩ ũyũ, ĩndĩ marauga tiguo. Hau rĩngĩ no ũkorwo nĩ sacco ĩmwe ĩthandĩkĩtwo ĩhetwo ga space kau. Nona. No rĩu sacco ici ingĩ matingĩtĩkĩra rĩu sacco ingĩ ciũke kũmathumbũra, na nĩo marũĩrĩire nginya mona handũ hau. Ĩyo nĩyo mbara ĩngiumĩra nene mũno. Thitĩnji ici ibatiĩ gũikarwo nĩ nduthi 6 ihinda-inĩ rĩmwe, na arĩa mabatiĩ gũcihũthĩra kũratuĩka mabatiĩ kũrĩha ciringi 2,000 o mweri. Ndeto ĩrĩa yũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ jeshi ĩno. Na kĩrĩa kĩarehire thĩna ũcio wothe wa kwĩhithanagĩra, mũndũ ũrĩa watumũrire thĩna ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kidero, na nĩwe njokagĩrĩria thĩna ũcio wothe. Tondũ nĩwe woire thirikari ĩ ya ugatuzi ĩ ya kwanza Nairobi ĩ ya kwambĩrĩria, nĩ angĩokĩte na abange ũrĩa nduthi ĩrĩkuagĩra mũciĩ wa Nairobi, tondũ akĩingĩra akorete nduthi mũciĩ wa Nairobi, tondũ Gĩbakĩ rĩrĩa arekereirie na akiuga nyamũ ĩno nĩ tax free ĩrehwo anake magĩe wĩra. Niĩ tani hĩndĩ ĩyo wĩra ũrĩa ndarutaga tondũ ndingĩenda kũũgweta haha media-inĩ warĩ wĩra mũru, no rĩrĩa kanyamũ gaka gokire kuma 2008 ngĩmenyana na mwathani, tondũ ndirĩ ndathiĩ nginya thibitarĩ kana njera. No nĩ tũkwenda kũrora atĩrĩrĩ, akorwo kĩconi ĩno nĩyekĩrwo haha rĩ, na hena irima rĩrarĩ harĩa ũguo, mwena wa hoteli rĩngĩ harĩa rũgongo kana Anniversary Towers, na nĩ gwatuĩka rĩu arĩa me Anniversary Towers moke haha. Mũndũ ũrĩa wĩ harĩa Anniversary Towers nĩgetha oke haha, ekũ access haha atĩa? Kũrũmĩrĩra ũingĩ wa mĩhang'o gũkũ, arĩa makuagĩra Nairobi maroria thirikari ya Gavana Sakaja ĩmetĩkĩrie gũkuagĩra gũkũ hatarĩ wagagu, kuona mahinda kwa mahinda nĩ mahĩnganaga na maabithaa a kanjũ makĩria arĩa makuagĩra gũkũ mũgarũ na watho. Ithuĩ tũtũraga mũthako ũrĩa ũiguaga wa rĩrĩ wa mbĩa na kanyau. Mbĩa yarũga kona ĩno, kanyau akarũga ĩno, kaumagara ũguo mbĩa nayo ĩkaumagarĩra ĩno, tondũ Nairobi ndĩũkagwo nĩ kĩguoya. Andũ aya othe ũrona maratembea gũkũ ti iguoya, ona arĩa me gĩcagi ndinauga nĩ iguoya, aca. No Nairobi yũkagwo nĩ mũndũ wĩrutĩire, tondũ gũkũ no ũingĩre na nĩ ũingagĩra na nĩ njũĩ nĩ ũĩ, na ũkaremwo nĩ kuma nginya gũthiĩ kũgeithia aciari. Wona mĩtaratara ĩno mĩerũ ĩgiĩ mĩkuĩre yakinyanĩrio hatarĩ ũiguano, jeshi ya nduthi ĩrauga yaya gũtumũra ndũgamano hiũ gatagatĩ ka atwarithia a nduthi, kuona ona atongoria ao marauga matiakuruhanirio kũheana mawoni mao megiĩ mĩtaratara ĩno mĩerũ. Sisi kitu tunaomba ni kwamba hatutaki watu fulani wachukue hii kitu kuwa kana kwamba ni chance yao ya kukula rider. Rider wamekuliwa ya kutoza. Rider wamedhulumiwa, pikipiki zao zimekuwa zikizikwa wakitoa pesa mingi. Sasa hii wakati governor amekuja kusaidia rider, Tena tutaki kana kwamba mtu fulani ajitokeze kando na timu yake ya collect pesa kwa rider kwa njia ambayo wanawadanganya tutawauzia stage. Sasa nimeona kuna kona inaendelea, mtu anatolewa Kawangware, mwingine Embakasi anaambiwa aje tutakuzia stage CBD. CBD wataenda kubebea wapi? Na wale wako CBD wataenda wapi? Rĩu rĩrĩa gwakinya we handũ ha ũke ũndĩhie igoti wanjĩra nyumagare rĩ, kaĩ kũu wanjĩra nyumagare atarĩ Kenya na nĩ ĩrabatara igoti. Raini ĩno nĩ wĩyũmie kuma harĩa kwambata nginya harĩa a nduthi ona ũngĩrora nduthi no ona thaa ici ũngĩikara nduthi ĩtoĩ area ĩno yũkaga ĩ mũcara mchale ĩthiĩte ta mwaki ĩingĩrĩte ĩthiĩte. Kwa ihinda iraya gũkoretwo na nditimũrano hiũ gatagatĩ ka atwarithia a nduthi arĩa makuagĩra thĩinĩ na nja ya mũciĩ mũnene wa Nairobi, arĩa marĩ thĩinĩ makĩrangĩra mĩhaka yao, nao arĩa makuagĩra nja ya mũciĩ ũyũ magĩteta kumwo ihoto cia gũtungatĩra athii gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ. Kĩhĩngĩca kĩrĩa gĩkirĩte gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi gatagatĩ-inĩ ka atwarithia a nduthi igũrũ rĩgiĩ kũndũ gwa kũigĩra athii arĩa makoragwo na mĩhang'o yao thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ mũnene no gĩtuithanirio nĩ thirikari ya kaunti ĩno, atwarithia makiuga mũtaratara wa kũhanda thitĩnji itiganĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ waya kũrehe njatũkano ona mbara gatagatĩ-inĩ ka atwarithia. Ng'ano cia nduthi kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.